Mũtambũrũko ũyũ wa barabara ya kilomita 6 ĩrĩa yumĩte Ngorongo nginya Kamwangi nĩguo ũragĩte ũthaka wa matũra ma Ngorongo, Kariũa, Ndekei na Kamwangi, tondũ kũrĩa guothe wehũgũra rangi wa kĩhuti ũrĩa ũkoragwo ũrĩ rũri rũrũ rwa mĩgũnda matũra-inĩ maya ũkunĩkĩtwo nĩ rũkũngũ rũrĩa rũraingĩha o mũthenya ũrĩa wakĩa gũtarĩ na dalili cia gũkorwo na ũigũ. Barabara ĩno ĩnyitithanĩtie maobici manene ma thirikari kuma Kamwangi nginya gũkũ Ngorongo Center, tondũ ĩno ĩtũraga busy mathaa 24. Athii marathiũrũkaga Tũkũyũ magacoka makambata moke Kamwangi. Rĩu ithuĩ haha nginya gĩa kuona gĩa gũthũkũma mũndũ aratinda hau na ndareka atĩa, ndarona kĩndũ kĩrĩa gũkĩona nakĩo. Arĩa manahĩtũkĩra barabara-inĩ ĩno narĩ ona rita rĩmwe nĩ maruonete, arĩa mamĩhũthagĩra nĩ marũmenyete, no arĩa marũtũngĩte nĩ arĩa mĩciĩ yao ĩmĩkuhĩrĩirie. Rũkũngũ rũrũ rũingĩrĩte nginya mĩciĩ-inĩ na arigitani nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ mĩrimũ ya ica ikuhĩ ya ciĩga iria citeithagĩrĩria mũndũ kũhihia ĩrĩa ĩratamba itũra-inĩ rĩrĩ na nginyagia gatagatĩ-inĩ ka arĩa mamĩhũthagĩra maita maingĩ ta atwarithia a nduthi yumanĩte na rũkũngũ. Twĩna thĩna makĩria, nĩ tũrwarire, tũtũrĩte mathibitarĩ na twagire nginya mbeca cia ndawa, tondũ twathiĩ mathibitarĩ tũrerwo tũkagũre ndawa. Makĩria maũndũ mothe tũngĩenda ĩkĩrwo rami nĩgetha inyitithanie Kamwangi kwa DC na Ngorongo Center kwa DO, na nĩgetha tũtuĩke gwĩteithĩka tondũ nginya thoko nene ya Kamwangi nĩyo tũthiaga. Barabara ĩno ĩhakanĩtie wondi cia Gĩtuamba na Chania na ĩkoragwo ĩgĩikanĩrio nĩ atongoria hĩndĩ ciothe gwakorwo na mũthing'ĩrĩrio wa kũmĩaka. Thabarĩ nguhĩ ĩraumbũrania ũira wa ũrĩa biacara ihingĩtwo iria cirĩ mĩkĩra-inĩ yayo gũkĩrĩkana ene maremirwo gwĩtiria marũrũ ma rũkũngũ. Aikari maroiga atĩ ĩngĩakwo no ĩtuĩke ya bata harĩ kwarahũra ũrĩmi, amu no ĩhũthie miumĩrĩria ya ngwacĩ, mbembe, mboga, makorobia na kabici iria cihandagwo kwa wũingĩ mwena ũyũ. Kũngĩhotekeka njĩra ĩno nĩ tũthondekerwo, tau nĩ twĩrĩga kwĩrwo nĩ tũgũitĩrwo maĩ na tũtirĩ tũrona mũndũ kuma yarĩmwo, gũtirĩ mũndũ tũcokereire rĩngĩ. Tũtũrĩte tũkaĩte, tuona atongoria aitũ maratwĩra no megũka. Ihoya rĩakwa nĩ gwĩ thirikari nene, thirikari twendete, korwo no matũthondekere njĩra ĩno ya kuma Senita gũthiĩ Kamwangi, either matwĩkĩrĩre maramu kana rami, no tũigue tũkenete mũno. Either niĩ ũndũ ingĩhoya mũmbunge wa gũkũ ũrĩa wĩtagwo Kũrũria, na tondũ Kũrũria nĩ njũĩ nĩ arũragia akinya nĩ Kũrũria rĩ, na nĩ ambe arũrie barabara ĩno ya kuma Kamwangi kũringa ha Ngorongo Center. Ona tũtirenda maũndũ maingĩ, tondũ twahota kũmwĩra ite maĩ macagacie bara. Korwo no ũhote gũtwĩrĩra kamaramu, o kamaramu kanini. Rĩrĩ arathi a rĩera maroiga atĩ twaya gũkorwo twerekeire kahinda-inĩ ka mbura, aikaria matũra maya nĩ mataũkĩirwo wega atĩ moima rũkũngũ-inĩ maya gũkarika ndoro-inĩ. Marehoka atĩ kĩhonia kĩa gũtũra kĩrĩa o na atongoria ao moĩ wega gĩkoimana na gwĩkĩra barabara ĩno rami nĩ gĩgũkinyanĩra. Nginyagia hĩndĩ ĩyo megũthiĩ na mbere na gũtuĩka ngombo cia rũkũngũ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.